uria kende mucokie hanini thutha. Muthenya uria Kameme yethaga iheo ri. Sorry. Muthenya uria Kameme FM yethaga talent. Tondu mutiko muyi no ko muriga udatongire ate. Mutheka muratheka. Mumete ko mugioka guku. Riria Kameme yethaga iheo ri. Nie ngeigua ni gwatangathwo Kameme ni anjia gwetha iheo na ni ndetikagia ni ndikiheo tondu andu aria toikaranagia nao guo ria ndatwarithagia bundari ni ndonaga ni ndamathekia ria ndanjirie gutura nduthi ngonaga mabundi ma nduthi moka handira aturira ri ni maratheka na ngeigua redio yanirira atiriri turetha mundu ungithekia andu na ni ari ni hathekaga ona ko ni eri kana atatu no ndarora ngona ni andu na gwetwo mundu ungithekia ki ndakwira mabitikie Ngai ni aritha ndoire nduthi yakwa ngiambatira acubukia nyumite gwitu na iku hindi yo nduthi yakwa ithiite wambuini yo nduthi yakwa ndathia nayo nginya gwake Kikope ngitwikaniria thubukia ngikinya Nyahururu neko nyita ya we umererie ni thiete Nyeri tondu audition cia mbere ciari Nyeri ndakinya hale hetagwo we umererie nduthi yakwa igithira maguta aria mari maigua karugano kau ni ndakaheana Kameme rira ndethetwo no Kirumba nduthi yakwa igithira maguta na gukianjia kura ona ndina mbia ri utare umete ndaragwa vetoro wengi we umererie ithe tiguo bare wekoragwo ndiecoka gwa Kung'u ni Nyorothe nginyita nduthi ngikira buri kari mari njurirwo na nie tondu ndeciragia ati twathi guthekania ri ni ndaumira Ikuru ndi tayari ndi hakanitie ona gatuthi ndatwara ndika Macangi ni ndakirwo twathi wika atia na ni ndeharirie tondu ndiwe ndathia nyingirite horo guthekania riu ni ndonaga andu bara makatheka uguo makatheka matirathekio ni undu ungi ni Kamacangi na nduthi thiite riu kwanjia kura ri ngianjia gubutika coka riu andu mandora makarigwo tiriri muthini uyu wina nduthi ri tondu marona tukuoria twataruraga ni njui ni muura twataruraga nguo icio wagura igo tariri ukaritarura ngari kure ngitindika nduthi ndakinya kamuikuruko-ini ngaikarira tukaharuruka twakinya karema ngambati ndoneire maguta we umiriri hau no ndoneire maguta ngikinya Nyeri ukinya Nyeri ti gwetha karumu karunjinga cikindu 200 aha gutiari kwega andu a Ngai ngethaga tu ngirara rucini ngiukira ngithie ku talent search ndaingira horo ona ngereire maruo macio mothe ndio iru tondu maugire marenda andu a Nyeri na kibande giakwa kirauga na Ikuru tondu mundu arutaga kibande ngirwo sorry twauma Nyeri turathie Embu ni tugoka na Ikuru na ni mandaithirie muno tondu korwo manjirire ndinahetuka bado no ingiathire Embu uguo kabagwo manjirire maroya andu o mundu kwao tondu ndacokirie muhahi ngimeterera ku riria mokire na Ikuru na mbe mwaheagwo wira na 100,000 na mba igire aheagwo 50,000 na mba ithatu aheagwo 30 na mba inya 15,000 iro tokoragwo indo ndajetie guka guku Nairobi ni ndakoraga Liz a producer uyu we mutongu ni kuhika kwa muthini uyu akoragwo haki etao Kitheka uyu ni producer muhiu muno tanjiroge James ni ndamakoraga hau Nairobi ngamerorera ndamarorago kai ati no inete fafo kirathimana ni madu kama kai ni ndamuona TV ni riu ni uyu hindo jetere ndutirwo maratathi ma CD njoke na Ikuru kamuroro uguo ma Ngai yani nginya thini wako gutingima kiwa I love you nderoro ria hana Bwana Yesu asifiwe sana ndera ukwira ciugo icio nigetha ngumiriria ati muthenya umwe wa mithenya ona Jesu agithiururukaga no agatuma gathabari ga kugera hari ukoragwo riria mokire na Ikuru ri ngimenya bas gite matioka gwitu ngiingira ngiyandikithia very fast riu ngieterera riu ri nende yandikithia na ndi wa na Ikuru mathekania nimo
mathekania meha ndaigira andu maigira ku Kunste Hotel tone ku audition ciari ngona mundu mamakite ukamufuata niki akwira reke ngwire majaji macio mararutania mundu weherwo atia nderwo thie biu reke inde mwire gutire kindu kia bata ta guikara uwi ati muthenya umwe Kristo no akagera hakuhi na haria wikara ni uhinda ria kwari gikinya microphone cia igitwo guo ngihiuka na matangari makwa yugaje ta mundu kurua heo nginya ndeka cia kugeithania ni uthi waritie ume ngimera njita kumutheke ngai wa watoria na nui wa monaga uria makurorete judges mbugu ikamba ikora ngai akinjokeria mbugu ngiamba koina rwimbo ruria ruinagwo njakira nyumba mwathani kioro ni ngwiyenjera no guo mwatheka niguo judges mathekire ngiona ndagika cia kuhumuka ngikiuga nani riu haha turari cukuru mwarimu arauga tucore ng'ombe irugamite ni ndiracora yakwa ikomete mwarimu akaranjoria kiengai ni kigitumite ng'ombe yaku ikome ndiramwira mwarimu ng'ombe yo ndiramicorire o ira na we woka umuthi uria cia ndiranoga tamaka kaundu kautu niko kanjigite miaka 15 radio-ini ya Kameme muthenya umwe wa mithenya Jesu no akagera haria wikaraga kaundu kau mwatheka ha niko kanjigite miaka 15 Kameme o kaundu kautu ti guthoma ti kumenyeka ti andu njui ni kwaga gukirio ngitwara haria harario tugikiingira ku tukioyo twanjia kuoyo ri ugituika muikie kura itinyu maikagia kura onange mwanjikirie na mutia njui mukiro manje guikia kura riu niona ndiamakagio ni wira tambia to ndaigua namba imwe na heo igana namba igire 50 namba ithatu 30 namba inya 15 twari andu 16 aria moirwo riu tukianjia guchunjwo nginya mutigare ana wiki ya mbere tugichunjwo kaigua ndatigara andu 8 wiki ya kere tugichunjwo ngitigara andu 4 ngimenya bas riu ndi bia-ini either 15 30 50 kana igana reke ngwire thiko itigarite ithatu nigetha twanirirwo muhotani nie ndaroraga andu aria turacindana nao kwanja hindi uria nigwe ainaga ngamura nie mwenyewe akanibamba na turacindana nake Kwame uyu winite kiria uyu Kwame uyu winite Ngai mwega we mutangi ucio ainaga nie akanibamba na turacindana nake akwaja na gita uguo mena kada etagwo Ngene mainaga na kada yakwa nyungurika etagwo Karanja wa Ithaka andu acio mainaga to twafuatanĩtio gutwariana mainaga nie mwenyewe ngamerorera we ukimerorera ri ureira ate hakiri-ini ureira ndeiraga atia ndina 15 aya ndingicinda no ndina 15 reke ngui ciatigara thikũ ithatu ri niguo twanjirie gucerio Kameme githondeka tua nene muno ya gutuceria tukirwo tuke Nairobi tukihurwo biza ndana thuti ene tukiruga moguo tukihurwo biza nginya gakathiti kau ga People Daily nginya umuthi ni ndigatuirie tugikirwo hau ate nio marahitahitana kihitahitano gya Kameme Talent Search na Ikuru ngwire tukianjia gucerio tukirwo tuke Nairobi riu tukirutwo na mugithi guku arafu maundu maria turekwo ri ndimenyerete ati ithu participants magatugurira mai ni ndimenyerete twakinya handu kene twatonywo mukawa wa goro tau Naivasha twatonywo kura gwetagwo na guku iria-ini na kuu
tugitonyo mukawa woria irio uraria ukera atiriri icio korwo ni cia mbia nini ne 5,000 maigana ukaigwa to ngimera atiriri ukaigwa to ngimera atiriri ngiri icio 5 ri nengerai jomoke haja njuke thie gibanda-ini hure mboco na sama cigana tondu na irio turona itagikihuna ona gakima karoka kaigano gakima ati ni 300 gakima kaigano na tunyeni au ati na tutonya muhau kaigwa ati ati biru ari ho 50 inywe muria na kuria ndike gwira igukoma na ikuru twakomire mukahawa goro oigwa ati rumu ni ati ni 25 mundu menyete kurara nginya nja. When greatness calls, your bills shall be met by other people. Wakati utaitwa, usitaka kujua nani atalipa bill, Mungu ataleta mpaka mtu wa kulipa. Tugekiororio na ikuru ngima. Gwikinya muthenya wa gutangathwo. Wakinya muthenya wa gutangathwo ri. Turugamite ugo afuraha ihurite nginya mwisho. Turugamitio haria ni atheru ni na watangari makwa. Na mukwajo wakwa na magego makwa ndi hakite na uthio ngehaka ukianjia gutangathwo nake DJ ni tagurukaga maskiri makiraini ma speaker ine manene muno egikira kinyamu kiria kigamba gatari ngoro ati ureciria mundu aiguaga atia warora andu kirindi ukianjia gutangathwo ahotani ngeigua number 4 Karaja akigwetwo ngimenya ni ndaingira 50 ndi 50 ngimenya ni ndaingira ni ndauma 15 riu ndi 30 ngeigua number 3 ngene akigwetwo ndi 50 na mwene ndamenya ndingiuka ni undu wa kwame na mwene ndamenya ndingiuka ngimenya ndi na 40 nginyoka nje mathabu uri ugucigayania ndeka nginya mathabu ugu mamidemo ikeithano ikomindu tithie CD na maratathi afu ngure nguo ni ndekagira 50 yo mathabu we gweke gutangathwo na mbemwe kai ngiuka na mbemwe reke ngui niyo na ndiamakagio ni wira taigana ri ndatangathwo ndoririe Jeff Njoroge mbeca tukuneagwo muthi kana kugira. Praise the name of the Lord. Reke ngwire riu ngikirwo riu goka Tuesday kameme na ukabe hariirie nigetha uingire training. Reke ngwire ni mariria ndaroraga miti uguo ngicoka gwitu na ikuru ngamanya ndina 100,000 acoke ndire na mbia tha icio tondu tina neo no ngicoka na ikuru ndiraigua ati utwikaranitie agitia njugu ngarigu how a fool njugu of all things njugu man njugu what's this okay huyu afu akiria akiruta mahuti uguo tumwe tukagwira guku ngarigu ni ki huyu a presenter no giuka doka ndeciragia nguturainirwo na kuuja ki hau neho ndokeire show ya rucini twina njogu ya Njoroge yani kiumia githiru ndirari mundu wa kawaida kiumia gioka ndina igana hua na ndi wira wana Yesu asifiwe sana gikiro ni uri account ya bengi na ne nguhingura o riu ndauma haha ne nguthi kuhingura hau neho ndainire rwimbo rwakwa njariria kiugo kimwe ati ni ugutura umenyereire tondu ndaroga kuria ndoka na maundu maria mahanika ngona uyu ni Ngai mutheri ngimwira nawe giture umenyereire. Bwana Yesu asifiwe sana. 15 years down the line kaundu ndaririe niko kanduriti kwaria ni kwega kwanirira ni kwega tiga ndaingirire ngiaria ndingihana go uhana tiga ndaingirire ngiaria mutigire pastor Nairobi tondu ndingiokire ni mundu na thina ndoigua na nikio ndeugire rimwe ri tageragia kwehera
kuria waciarĩirwo. Maũndũ mamwe matihanĩkagĩra mothio-inĩ ma andũ arĩa ũĩ. Kuna vitu hazitafanyika ukiangaliwa na nyuso zile zinakujua sana. Praise the name of the Lord. Hata kwetu saa hii hawanipendi kwa sababu niko huko. Wananipenda juu nilitoka huko na nikapata value mahali pengine. Nikiona na Pastor Joan kuhingura kanitha ira ici ni muihuru. No korwo ni ni hetwo cover hingura na Ikuru. Ni uthingathinge hau mwaka. Praise the name of the Lord. Speaking it out. Mundu ucio akaigua Kristo ni arahetoka. Ndamwe karugano kau nigetha mumenye Ngai wa kiama ni okaga. Aria ange makiuria wira kamemio na maratathi. Ni certificate ile ndani nayo nene hindi iyo ni akibatithio. But when favor is leading, when favor is leading, hatire hando tangetonya, either we unqualified kana we qualified. Hiyo favor iwabebe mwaka huu, iwaingize mahali mlifikiria hamwezi ingia. Praise the name of the Lord. Ninde mwira maundu makwa mahanikaga ki Mungu kari. Onayo kari gwatiriri ninde onaga ngicuka stage ugu. Ngicuka stairs. Ginyora kinyaga tairo kahora. Tukahake giko. Tairo gwitu gutakiri. Na ndoka kundu kuri. Ati ngaigira ofisi ugu tukihariria hau maosmen na gatonye ngareherwo kahua. You know mambo mengine unaweza fikiria tu ni kufanyika lakini ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda tule kugura gari yako ya mbere. Ndari na gari KA aboido wa githeke kidogo. Ndari na gari KA 472J. Eti horiz. Yathi yago. Ogeraga inethue na edware. Gathi yago ngakarika. Nene tiga gutheka. Nene oyo ri agomborithirie pro box ngithina ogwito mwaka mugima andu maugane yakwa igikinya ne koinuka akiendia riu mami nionaga hena disconnect yari KBC KBM mami ni araraga atiriri arari na pro box na ndirauga ni yakwa gwathi atia tonda meri ni kwendia ungendia te KBM ugure KE Geinoka ndagurire narake ngwire ni gutura nditigirite Ngai wa Ibrahimu urathimanaga ndagura ngari yakwa ya mbere Sami ndaikaraga 44 haria thibitari ni ya mugo wa irimo hau na handa ikaraga ndagurire ngari utukuri ithu tudiage paki haria kamemeo kawaida utukuri ndina bahasha ndina logbook na ndina safi muhuko no utuko o uria ndamenyerete daumire office twarikia maosmeni thaa thita ngithie town maguru wega uria menyerete ngithie ngigira matatu cia gwito 44 na nie ngihorera no akiri ni iranyonia ni hena kiundu nie ngeika na ngieterera ngari ihure na nyamu igiko twi haria utariri niguo ndaririkanire Ngai nie ni ngurire ngari tondu ndarigagwo karatathi gaka niririka ngira mundu wa dereva wewe ugama haria NYS ni honda igirwo ngioya gatuthi ngicoka nginya wera-ini ngikoraga haya ngari ya tondu dioi na dieciritie in my life I can drive a car na niguo nderutanirie gwetha mbeca icio ngiri 170 ngagura ngari ngiri 170 ngiguraga kari ngiinuka nako tene kurugama hawabo indi wabo yakoragwo busy uria ikurukite oguo ndakinya haria kikopeo gikuruka muikuruka ucio ri ni gari gabuthu murango kidogo gabuthu gaika no engineer sawa no tuwi ndakua tuingi murango wa mwena wakwa ukiuma we no urugame hakazini yaku uhana kiruta kiu no ndeciragia ni anyona tondu ni uranyona nginya winja uria ndiratwarithia kanyamu ngithie kinya yo gwitu muci ndakinya gwitu muci ndio mami ari murwaru muno hindo nuo cancer stage 3 imutwarite muno
Ndakinya na ngari gwitu na ndina murango wa mwena wakwa wi buti. Ndwikitie buti ngohana karurigi. Mami akinjuria. Ndungigiukire oguo hando aguka na ngari ciene. Riu tono no wathukia mukwira na atia na mwe. Nginya mami uria unjiarite. Yani ndetikitie no ngure ngari. Hau haitu njane hari na igwa. Ndathire hau ngirira uru muno. Nginya mami uria unjiarite. Ndetikitie no ngure ngari. But I thank God. Maundu maria iteciragia gwito no kugie makianjia guka. Jetari yarugama ngari ikigia raini igiri cia maguru ma ngari. I want to pray you this. Kiria wiciragia ndungikiona. Riria Jesu agacera gatura kanyu. Riria Jesu agacera haria wikaraga. Una baraka utapokea ambayo hata wewe mwenyewe haujawahi fikiria inaweza kuja.